Gatho hema Wambui wa Mũturi mũtangathĩri wa Inooro FM komakia Kenya ng'ima we thutha wa kũina na thauti 80 we Mwega Njogu wa Wachira Sabina Woi mũkahĩtia ũyũ ma arainire thauti 80 haiya rwĩmbo rũmwe ma we rĩu kaĩ Kenya ng'ima nĩ makui Akenya amwe nao makauga atĩ Wambui na Sabina Woi kana Njogu wa Wachira mũini mwerũ manyitane meke korabo igwe ma andũ bangi kai Kaine ya harĩa rainaga tathikĩrĩria ũnjĩre thauti ici 70 rĩ hihi nĩ 80 ta igue Nire ndigĩtagwo Nyandarua Ngai kuma kũrĩa Nyandarua we nireke mandĩrĩre waru niĩ ndihota kũina niĩ ko kũina nĩ gũkũ we tuonane